Aria mamwendete magaikara na makeonera wega. Yes. Uraria ma. Yes. Cio nä ndeto cia kuma kå rä Kano nä gatonye. Nä niä ndera we. Hallelujah. Olo ngä a kanitha må ngä tanaga mbatåni ya mabatha. Nä mbatåni hana mä kora. Hallelujah kwendaga ngobia ya gathoni. Hallelujah. By the way, ona hallelujah no menye ya mwonoku. Hallelujah tu. By the way, uria iratemanio. O menye hallelujah biu na ya kakara. Watigane andu matathikagiriria ri. Ndabatara maundu maingi. Thikiriria mundu urakuhunjiria thikiria hallelujah. Niukumenya kana mukakara. Waigua raiga hallelujah. Uria raringithanio ri. Hallelujah gutie kundu irathii ri haha na ithuĩ. Iri ona ithuĩ. Mũhuro wa riũa. Na yathii muno ni iguru ria hungu. Ona igua ya gathoni. Hallelujah. Irakinya macerabi. Ata macerabi na andũ. Makerubi. Akome maigana ona makerubi. Makerubi akauga na tarengeria mwathani haleluya. Auma gwĩ gathoni. Iyo nĩ theru. He aruria yukite. He oka. He akinya. Makanyita laini. He akinya. Gathuke uga atakinyanga haruru iyo. Coke thĩ. Gathuke ona ndireka gũingĩ harĩa Edeni. Athukere monoku. Ko. No ti mwĩrĩ wothe. Akaina rwĩmbo. Aya ate korwo mwethani ri Facebook. Inge mupokagi. Kere gukua. Deka iko ya Facebook. Deka ke mupokagi. Gupoki ni guthesa. Ivi Facebook ni kanya mwageta gupoki. Kana mukae guthesa na karo. Guthesa na karo. Kakuliga. Guthesa mwathani. Guthesa kaiwe. Kaano ketana gakaina aini rumwe roro ngeke igwaine na aina rwanda acio etagwo Ciro riu apokaga Ciro akwĩcia nĩ ngoro thakaro agathukĩrwo Ciro rwa wendo ndamũria rĩ gathuke koragwo ire wendo nĩ wa Ngai gĩkĩmwĩra nĩ sawa ona Ciro no wa Jehova inĩra Ciro ngĩkera rĩu ũguo tondũ Ciro no wa Ngai rĩ rĩu wona ndũkũinĩra Ngai winĩre Ciro nĩ ta rĩrĩ nduge handũ hakuga nĩ nyendete gatonya nĩ nyendete kĩgoti gĩa gatonya mũno Ciro nĩ wa mwathani rĩu ona ndekũinĩra mwathani kabainĩre Ciro no sawa tũgatonya wabũgwa me yes coconut ĩno nĩ njamba karaũ nengere mwenjere yes na ndagĩkena gũkuona coconut ĩni wĩkũraria thayũ ndĩ thayũ no kũgũrũ gwakwa kũraire njata ikanga kũgũrũ gwaku biũ kwa mwĩrĩ nja wa mũrĩngĩti nja wa mũrĩngĩti nona ũrĩa mũndũ athiaga kũrenga rwara kagũcĩ rĩ gakauma rĩu kahutio nĩ mũrĩngĩti rĩ gagagũtheca hau thĩiniĩ nginya nĩ honeka he hature takame karauma ũguo iguaga ta kaigana mũgwĩ wa njegera nĩ kanyamũ kanini mũndũ iguaga tarĩ mũgwĩ wa njege rĩu wagũikia nja ndagũikia nja tondũ rĩu mũtumia wakwa ndũĩ nĩ mũkuhĩ kũngĩra ndagucia mũrĩngĩti rĩ ngamũhumbũria magũrũ ehumbĩra magũrũ akahumbũria mũtwe bacia kĩrĩ mũraihu gũkĩra nĩrora njige kũgũrũ nja nĩ gũgũkinya rũcinĩ na Ngai nĩ mwega gĩko kĩara kĩu gĩtiraimba ndũnokĩra gwĩ kũgandu aca ndinokĩra gwĩ kũgandu rĩu ngwendaga rĩrĩ tondũ ndiona nĩ rĩũka na ndingĩrũma ndingĩhota gũkinyĩra kara karĩa ĩ ngwendaga nũme arega kagucia na kanua auga iu kũgũrũ ngĩtwara-inĩ oro ringĩka
tugacokia ngatho muno mundu aigue mwamukire na ngatho ciake cia mwanya ni na tugakuhoera Ngai muno we waimagara we utoimagarite we wi mucii o hari uri turahoya Ngai akuonekanire maundu maku mothe gutiri mundu utakona ihoya riake maundu maku mothe marokinyanira Ngai arohingura mirango mirango iria Ngai ahingurite gutiri mundu ungihinga nema ko ndukanaigua wasiwasi andu no magutirie kidogo no magucerithirie hanini ikorwo ugubati gukinya thaa imwe mundu agucerithirie hanini wakinya thaa ithatu no wakinya ni wakinya yes na kirathimo kia Ngai giakinya gitumaga miaka yothe rirari na hau kabere ya mathina iriganire no ta ng'aragu ugikorwo ni ukuhutite na ni umicire ranjiri waria na nduririkanaga waria hwaini ri ndugaga Ngai riu wakihana mundu ukurite ndunginegena ithi nduri sawa ni na ihinda ria winyerekia ndaigua ni rucio ni gatatu ka muhu yes rukahako ucio manjerere ni gatatu ka muhu ni ngathie kuhako na ihinda ria winyerekia turenyerekia thiku 40 no mundu no achoose muhuka kwinyerekia aca ni maundu me tofauti riu ti kwambiriria winyerekia rucio lent riu thiku 40 ta iria Jesu enyerekirie weru-ini ni ageririe na we ni ugucagura uria ukwenyerekia kuri andu moigaga tutikuria nyama Friday kuri mundu ugaga ihinda-ini riri uguo I mean we giaka riko gaku na Ngai no riu mundu no uge atiriri kunyerekia no wihinge muthenya mugima etiguo wihinge muthenya ni kuri andu makiri grace ya kwihinga biu itoika ni mahotaga guthii gutari kindu mararia amwe matigagia mai ndiu ka thiku 40 ni possible yes no ni kuri andu moigaga ngwenyerekia muthenya hwaini ngaruma kanyama ta ithiramu niguo mekaga ithiramu ihinda riri ria Ramadhan menyerekagia kuma thinashara nginya thinashara kana kuma 5 ni hakona timetable ni maheagwo timetable ya kuma haria marehingira na haria marehingurira no ni no hinge muthenya tauga Kristo tutire timetable etiguo ni uria mundu ekwenda koguo no hingure no ndihinge muthenya utukuhingurira ta ngoma yes wendia munene wa shares tuthie ngatheti-ini ya People Daily na ngatheti ya People Daily na maundu maingi maundu maya mothe uguthoma kahora bata ni ukorwo wina PDF guthoma ndeto iria ciothe irathie na mbere guti undu onomo ukwituka urathie na mbere bururi-ini wa Kenya na maundu ni maingi nituguka ndeto ino ya gitengera kumbe ni gwaikuire mundu anyway ndeto ya ng'aragu na ne ndeto irathie na mbere na gukiiguika yes Ngai ni mwega ni kwambiriirie kura na umenye mbura ona yambiriirie kura tukuhoya Ngai aturirie mbura no ngikiambia kura umuthi ndigwiciria irio iria cingihandwo muthi ni ikurio rucio tone kwambia kura kindu kimwe kingikorwo ithina no athira hihi ni ta mai ma kunywa itono mukeneririe mai ma mbura mucoke mugitherukie ndikiwi no andu aria me ng'aragu-ini no marabatara kunyitirirwo no meguthira mbere na kunyitirirwo na ni marabatara uteithio ng'aragu ndietagirira no ta murimu mundu muhutu ndungimwireterera tugatonga tukahanda tukona plan twina muvango na ni kuhute muhutu akororete ugo na maitho matha tumetenga iyo mwirage ati riu haha ni tubangite maundu maingi muno na ni gukua nakua ni ng'aragu ramwe ni tubangite ki twerio riu aikare ekode arika kwa ndomwe maraiga atia andu ni ahutu andu ni gukua marakua andu ni kurigwo mararigwo ni atia megwika mahio mao ni mathirire ugacoka ukaigua andu maraiga atiriri Gachagua ni tuthi nake debate riu debate ri andu merwo tigai kuhuta tu kana mundu erorere debate enyure kenyu kia debate ari maundu ma ukona karu kwina andu mataranyita anything no gwiciria andu amwe maikarire maria hunu muno makiriganirwo ni kuri andu angi mahutaga no ikwiragwo mundu uria ana giciko
ndamenyaga ũrĩa anakara nĩ ahĩaga. Yes kĩũndũ kĩrĩa kĩanjĩkĩra kĩeha mũno nĩ kĩũndũ gĩa gũkũ Turukana. Turukana ndaigua andũ ta 10 nĩ mararũmwo nĩ nyoka every day. Koja ti Turukana yothe gathibitarĩ kamwe ke handũ na hau kũrĩa borithi mahũragĩrwo every day. Nacio nĩ arĩa marahota gũthiĩ thibitarĩ. Kũndũ gũkũ ti kũndũ kũrĩa gũkoragwo na ngari, ti kũrĩa wĩtaga Uber. Gũkũ ndũkoragwo na Bolt. Aca app ya mbere yaku nĩ Mandera. Ona ndiũ kana nĩ harĩa gũkũ ndiũ kana nĩ kũrĩa app. Gũkũ nĩwe na Ngai waku. Na gũkũ andũ aingĩ ona marũmwo nĩ nyoka ici matirahota gũthiĩ thibitarĩ. Kũguo tũkĩaria ũhoro wa andũ arĩa marathiĩ thibitarĩ tũraria ũhoro wa kanamba kanini mũno. Na andũ mararũmwo nĩ nyoka magĩtua mahuti ma gĩthaka magatherũkĩrie ciana, angĩ magĩtua matunda ma gĩthaka. Rĩrĩa kũrĩ mũndũ aranjĩrire matunda macio mamwe tũigaga haha ngathĩti-inĩ atĩ mararĩo nĩ andũ. Nĩ ta kũrĩa ndongu actually. Ũgatherũkia ndongu ũkunde tũmaĩ tu. Yani gũthũkĩte ũguo. Yes. Mamwe nĩ poisonous ona no makũrage, no gwĩka atĩa? Kaba take chance ĩyo ũkĩrĩa matunda macio na methumu wahota ũkũrĩa wega wage gũgĩkua. Yes. Mamwe matũraga matherũkaga no ũtherũkirie kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ nĩgetha makinye handũ mangĩrĩka. Andũ nĩguo thĩna ũcio nĩguo menaguo. Ndona ngathĩti-inĩ ya Daily Nation family kiuga atĩ amwe matirĩ mahagĩra nyũngũ nĩgetha maruge kĩndũ mwaka mũgima 1 year. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ marĩ maruga tiga o gũtherũkia. Hĩndĩ ĩrĩa manatherũkia kĩndũ no gũtherũkia mahuti ma gĩthaka. Amwe na maĩ gũtirĩ, koguo na maĩ ma gũtherũkia mahuti macio ma gĩthaka gũtirĩ. Nĩ oe mahuti macio ma gĩthaka ũtanuke. Koguo andũ aya nĩ ndaigua makĩrũmwo nĩ nyoka iramarũma every day. Tondũ rũcinĩ rũu rwa tene kwĩna nduma nĩguo maratuĩkania werũ na nyoka ona nĩ iramakora nyũmba. Ndĩ nacio iretha maĩ. Ona cio rĩu nĩ inyotire. He mũndũ ũmwe wa ndaigua akĩĩta mũtaaramu, ndarigwo nĩ mũtaaramu wa namna gani wa nyoka aya nyamũ ici rũhonge rũrũ rwa nyamũ akera andũ arĩa a Turukana nyoka icio rĩ iroka gwetha maĩ. Rĩu nĩ mũtaaramu ũraria akoiga nĩgetha nyoka ndĩgakũrũme rĩ ũngĩhota wige maĩ nja yoke nyuĩre nja. Ũramĩigĩra nja na ndũrĩ we ndũrĩ nĩ gũkũra kwere maĩ. Ciana ciaku itirĩ maĩ nĩ manyoka ũkuona atĩ ũmĩigĩre hau nja ũrute kũ? Na no igua andũ marokĩra rũcinĩ gũthiĩ gwetha maĩ. Nyoka iria cikoragwo gũkũ Turukana nĩ gũkorwo na nyoka ĩtagwo Black Mamba, gũtirĩ mũndũ ũtamĩũĩ. Njũru mũno mũno. Nyoka ĩno ĩngĩkũrũma ithaa rĩmwe ũngĩkorwo wĩho mathaa merĩ no Ngai kahenerio no Ngai. Mwana ũyũ wa mĩaka 8 ararũmĩtwo nĩ kĩnyoka kĩngĩ gĩkoragwo gĩgĩthayu mũno kĩnoru gĩtagwo Pafanda. Kĩ kĩnyamũ haha thĩ wa ngingo kĩrutaga. Ndirĩ ndakĩona wega thĩ wa ngingo. Ndirĩ ndakĩona wega, ndanakĩona mbica-inĩ. No nĩ gakoragwo ge gakuhĩ kena mwĩrĩ mũtungu. Gĩtihotaga kũra na ihenya gwĩciria nĩ ũndũ wa ũnoru ũyũ wakĩo, no kũrũma kĩrũmaga na ihenya. Ngũroraga ndona nginya nĩ kũrĩ gĩnyoka kĩngĩ very poisonous gĩtagwo carpet viper na nĩ kũrĩ spitting cobra. Kũndũ gũkũ guothe ĩrĩa ĩgũtuagĩra mata maitho-inĩ direct. Icio nĩcio nyoka iria irarũma andũ. Na to mũhaka nginya ũrũmwo wĩ werũ-inĩ nĩ iragũkora nyũmba. He mũtumia ndona akiuga mwana wake wa mĩaka 12 arũmĩirwo nyũmba etoro tondũ nyoka rĩu ũkire rĩngĩ aingĩra ũrĩrĩ nĩ ũrakĩmenya rĩngĩ ona wamĩkomera kũrĩa mũingĩ no thina kwenda iguire mũndũ ararũmĩrwo no cio ararũmĩtwo handũ horu mũno. Ndinarũmĩra rũgano rũu no nyende kũmenya ararũmĩrwo atĩa no kona ararũmĩrwo etoro. Kĩimagine andũ aya nĩ a Turukana mũrĩo nĩ nyoka, mwatigio nĩ nyoka, mũkorwo nĩ njangiri. Andĩki a ngathĩti marathire kũndũ gũkũ marerwo nĩ mũkuona maitho me gũkũ maramũrora maitho bani. Na nĩma marona imũndũ ciĩ kũu ona itirareka andũ ona hĩndĩ ĩno mena ng'aragu makorwo magĩikara wega. Aya nĩ andũ matũire mahũragwo nĩ njangiri every other ihinda o rĩothe maikaranga no njangiri kũmahũra cina mĩcinga ciũkaga na mĩcinga. Haya arĩa matigio nĩ rithathi cia njangiri rĩu nĩ maiyĩrwo nĩ ng'aragu. Ona andũ a Turukana no merikwo atĩrĩrĩ kamarumire ũ yet atongoria ao maikaraga gũkũ Nairobi. Nyũmba ici nene nĩo marambatia mafurati gũkũ na nĩo maratwarithia ngari ciĩho.
nio maraikara guku makigangara billionaires andu atongu muno mana thuro gukorwo magitongoria andu aya na makorwo makimethera anja cia mathina mao andu aya gutiri undu mari maneka he hindi twerirwo ati mai maria monekanite Turukana ati mai macio no manyuo Kenya yothe no kurika tukiroka he mai maira kwi mai matheru ni moneka Turukana na mai macio no manyuo bururi wothe wa Kenya yet muthenya wa muthe turari horo wa andu marakorwo ne nyoka nyumba to gutire mai nya mai methi Teke kwere ruka urukari fani kuma mwaka wa 2013 county iria ciana mukira had the top 10 counties iria ciana mukira besha nyingi muno kuma 2013 besa cia mugayo ona tutiratara besa cia maundu maya magita equalization na besa iringi besa iria igayagirwo counties na bemo ne Nairobi Turukana ne number 2 Turukana neo county mwe county iria cia mukirite besha nyingi muno kuma kuri thirikari nene yet mai methi matingi no igwa rio atha icio ne 41 degrees kundu na matinabatara thitima no na sora ni meje mai macokerio aria Ngai mari huthire kuhurira andu mai yes iria ria Turukana ni iria ri na mai ni fresh water ona no gwiko irrigation na bese nio mamukirite bese iria nyingi biu Nairobi na baigire Turukana ya mukirite bese nyingi gukira Kiambu actually Kiambu ni namba 7 Turukana ya mukirite bese nyingi gukira na Naikuru ni namba 4 ko haturi andu serious kuri andu mangere jera sure niguo anyway hoyo gatigirira ne dare kia wega ne rubaro gwetitio ne Shiro wa Mbeguna na kore mwana wa Naivasha na ndege mwana matondekera SMS twandikirwo ginya message kuma kuria Turukana andu aitu mari oku actually he mundu ajira ku ni ararima kulima tiri kana kulima kai ni muri Turukana toko ni akihotete kwenja mai haya yes na njira kundu kuria kwi utonga muingi muno korwo no gukorwo na atongoria maramenya uria mareka ni kuri mararima yes andu ituruga kana makirio kundu gutiganite ri kana mwana kioria anyumba no itu yani he ungi utondekagira agicina makara DRC ni ku thiini mutitu ati akorwo na radio na karanyita na something yes na ndereka utwandikira ngakihoka ario sawa no kone biashara kigite azini makara DRC andu matire ithe jagiro keka gwatia gathigara ne kaingira mutitu Ngai akimurore ungi nake wari kuria Somalia akimenderia ndawa cia miti andu matire ithe mwana ka Kiambu atagokuria yes acokire akinyitwo jagiri icio no acokire akirutwo andu ni aikarire aikarire ta mwaka ona na ngaje cia Kenya iria aingirire ku niyo yacokire kumuthara no ni oigaga no ko ni acokire ni oigaga atuire ku amendagiria ndawa cia miti ona mundu ungi naka watuire bado Somali no ciga amendagiria ndawa cia miti no matharukagiria ndengu wala kana andu itu magatharukirio ndengu Musimali ari anga ndengu ri ndui ni ambia kunora kamwiri gagoka ega kamwiri makoiga ndawa ya mundu ni njega totengu twatherukio ri agaitiriria kanyamu getagwo Shabacoka igasama mentho na kanyamu kau kundaga ono hingagirwo nako mai-ini maitho makarira ni uria ke mentho strong makoiga ndawa ino ni sawa anyway haria andu aitu mari Ngai amarathime tondu ni andu makirikio yes no riu ningi no wega gukirora tondu ndaigua ndeto ino ya muraciari uyu wi guku mujeci kana ni ndio na battalion ya atumia ino ni mujeci kana jakara na intake jakara oguo ati ni ngiri kwa tukana atumia ngiri ngiri kagutari undu ungiekaga andu ye wira onake kagutari wira onke na support handu hangi aya pana ndo igwa madara ara mahetu mai no kuri one ni jini ngiri
Asa. Na araria ciugo ithatũ. Wĩtagwo atĩa? No ko kiundu giki gwikire ona ngoma no kuri maũrogi ma andu meciria thũngũ ti arogi. Ĩ kuri no marĩ maũndũ mao morogi. No kwari ona mĩtĩ yake. No na kuri ũguo rĩ kuri ona waganu wĩho andũ aitũ na gũkumia ngothi ĩno njerũ. Tondu korwo ndararĩ na ngothi njerũ no korwo maũndũ maya matingĩkĩka. Nuna kĩrĩa kĩrandigithirie nĩ rĩrĩ kũrĩ andũ moka mecirĩtie atĩ athũngũri atĩ nĩ ekũnjenjeria mũtũrĩre na tũindo nĩ ekũndwara kwao na no kũrĩ athũngũ athĩni nĩwe na nĩkĩo wonaga andũ makĩmaka atĩ hĩ nĩ twahingĩrĩrio gũthiĩ Amerika nĩ ta gũthiĩ Amerika karĩ gũthiĩ kwa Ngai harĩ ona ũkoroni wĩ hakiri-inĩ twagĩrĩirwo kweheria. Ona andũ ndararigagwo kamateretigĩra gũthiĩ nyũmba ici cia Airbnb ici. Arĩ mũndũ ũtoĩ mũndũ mwacemanio mũthĩ ũgathiĩ Airbnb. Gũkũ Airbnb nĩkuo tũkoretwo tũkĩigua ma Nigeria ũrĩa marathĩnja andũ. Mwoyana na mũndũ mũthĩ mwathiĩ Airbnb nĩkĩo ndaiga kĩũndũ gĩkĩ no mũhaka hakorwo no ko to ũguo. No ko harĩ ona ũcaitani wĩho wa mũthemba ndira understand. Hapana. Na menye hau ũguo hau arĩrĩ noho hathĩnjanĩtwo last time. Ona tukiugaga na nĩ iria ĩyo ũgacoka ũgathiĩ na ũkaheagwo indo kũu ci hau ũguo ũtaramenya ũnyuage. Hapana. Haya tũrĩkie na ndeto ya Gĩtengera. Kumbe nĩ gwakuire mũndũ hĩndĩ ĩno andũ matitimũrwo hĩndĩ ĩno mũcemanio niĩ ona ndĩrarigwo he maũndũ mamwe tu wagaga ciugo cia kwaria tondũ wa rĩrĩ andũ aya matiaiyaga andũ ndionire magĩka maũndũ marĩa manoneka magĩkwo. Andũ aya no gũcemania macemanĩtie na bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ wĩyathi wa andũ gũcemania tondũ gũtikĩrĩ na curfew. Gũtirĩ ũndũ ndonire mũnene wa gũtũma gũthio na tear gas na rithathi. Actually funny enough nĩ atĩ njangiri iria ciatharĩkĩire andũ kanitha-inĩ itirorio cio. Itirĩ cianyitwo ona ngari na nĩyoĩkaine ĩrĩa yatwarire njangiri kanitha-inĩ ikagere andũ ngero. Andũ me kanitha-inĩ gũtarĩ ũndũ mekĩte no kũhoya marahoya makĩhũrwo na tirĩa mbere andũ nĩ mahũrĩtwo kanitha-inĩ. Ona twanona andũ makĩhũrwo mathiko-inĩ acio matikũrio. No andũ gũtarĩ ũndũ mareka aya nĩo marahũrwo. Ũgacoka ũkaigua nĩ gwakua mwanake wa mĩaka 28 akua kĩ mũthuri wĩna mũtumia angĩkorwo na mĩaka 28 nĩ tuge mũtumia wake arĩ o mĩaka-inĩ ĩyo. Ndangĩkorwo 28 na mũtumia wake akorwo na mĩaka 70. Mũtumia wake no korwo nĩ mũnini mĩaka kuma 25 na ona angĩkorwo mũkũrũ nĩ mĩaka ĩyo ya hau kabere hau 29 na hau ndangĩkorwo akĩrĩtie mũno. Ũyũ nĩ mũthuri wĩna mũtumia mwĩthĩ mena kana kamwe kwanja irigithathi rĩao kana ka mwaka ũmwe na nuthu. Nĩ mũthenya wa Sunday na Sunday nĩguo andũ aingĩ mathiaga kanitha na makahurũka. Ũyũ nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa me bũrũri ũyũ. Ona nĩ aigua thutha wa kanitha reke thiĩ hingũre garage ndute tũwĩra. Mũratawe nĩ arauga atĩ mũratawe we athire oima kanitha agĩkora mwanake ũyũ wa 28. Mwanake ũyũ akĩmwĩra niĩ nĩ njũkire kũhingũra nĩgetha ndĩkie kawĩra. Nĩ mũndũ wauga handũ ndinde oro ũguo mũngetho reke thiĩ hingũre kawĩra njethere family yakwa. Atinda wĩra akĩinũka akora kwĩna mũcemanio arathwo tondũ he mũcemanio ũtekwendagwo thiĩ na mbere. Gwaikio rithathi wĩcirio na mũborithi akĩrathũkia rithathi arorereirie andũ. Ti andũ mena bomu, ti andũ mena mĩcinga take. Ona kone akĩrathũkia mĩcinga no arathũkia mĩcinga aroretie na igũrũ. Ona itoĩ irathũkio yake ĩndĩ we. Rithathi cia biũ arorereria harĩ andũ ũrĩa andũ maigana na harĩ andũ marũgamĩte tondũ mũndũ akĩrathwo nĩ mũcinga. Nĩ mũndũ ndaigana nyũmba ya ngoroba atĩ uge mũcinga ũcio tũraroretie igũrũ. Mũndũ akĩrathwo ritho nĩ mũcinga rĩ nĩ rithathi rĩ nĩ kuonania rithathi icio irahũragwo irorereirio harĩ andũ marũgamĩte. Warorereria andũ rithathi ciake mwanake nĩ arathwo ritho nĩ agwa. Mũtumia wake nĩ thimũ ahũragĩrwo
Akerwo muthuri waku uria wetereire ndukamweterere ringi ndeguka ni harathwo akiuma wira mwana uyu wake angikana ne hana Ngai ni ekumuteithia akeragwo we ni wakorwo utari na baba wanyu ni arathirwo akua ki mwana uyu akeragwo ithe niki ekire nigetha akue ndakeragwo ithe ni muici ndakeragwo ithe ari na matharaita akuire oro uguo Sunday afternoon evening imwe akiuma wira komethera kieha kiu gia family iyo ona tutikarite thiku kuma ningi twaigua rugano no mwiritu etagwo Atieno mamu wao endagia thamaki ha Huruma no muthenya uyu na u ni murutwo ni mwiritu wi thukuru muthenya uyu mamu wao agikorwo ni athiete Migori ni undu wa mwana ungi wari thukuru na koguo athiete mucemanio wa thukuru Atieno akiona ni wega oimie thamaki ahingure kabanda ka mamu wao haha niho marutaga irio ciao cia hwaini ona githomo giake athomithagio ni wendia uyu wa thamaki na makiria na nyina thaimwe na kindu na nuthu ni kwireraga nyina he thamaki ya goro na mbeca cia tumo na M-Pesa tarora kana mbeca icio ni cia kinya no thutha wa ndagika 10 nyina ni kuhurirwo ahuragirwo thimu mwana waku ni anathirwo ni akua niki tondu agaborithi he mundu mekunyitaga magicoka kunyita mundu kwagia na ngucanio marathukia rithathi marorereirie andu ni ta thakame metetio kundu itaramenya niku kana gukiga kwiho ni ndiui ni atia kurathie na mbere anyway maundu mane makihakire na muno uracoka ukaigua atiriri ati kuri naya ni andu kwanja andu aria maroiga anga ithuĩ anga twiku ODM ire ari Mombatha Raila Odinga akihuruka he maundu 10 maria mekiranirwo ngirimiti undu wa namba 10 wari maundu maya gutigithio maya majuragano aya ni andu eri makua macoke andu amoige ni mendete Raila Odinga mukendete Raila Odinga na maundu maria igite magutigithio kwa njuragano nimo maya orega tobe tukinyende to icio hau no ni kieha kinene muno tondu maundu maya no maroneka Kenya Begwire horo wa Jordan College